Thika taoni kaunti ya Kiambu. Nikumwe gwa kuri okui na meithikiri uhimbiirio wati no hinya kwaga gucemania na mundu kuitwo kana mutwarithia kiuma gutwara muthi kumana na wingi wa andu aria gicunje kinene kiao kiumbitwo ni arutwo aria mathomagira university na college itiganite guku. Thegia yoguo kuma maguta mongererwo thogora wira watwarithia maithikiri ni wongererekete makiuga ngari cia matatu ciongerera marĩhi mokui hamwe na nduthi athi aingĩ rĩu makiria matura maria marigicĩirie tauni ya Thika maracagũra guthii na maithikiri amwe na raithi ona yathi kahora tondu wa maguta me iguru ri nduthi ni maithikiri kuwa na 30 na yo nduthi kuwa na 50 na wahota gukua andu ta atano nduthi ta irakuwa mundu starehe muno tondu nginya atumia ingi mendete gukuo ni muithikiri atumia mendete kwanja kuiga tumaguru haria ndona hau makinyangaga makanyithanio mathi maikarite atia ka makanyitha mundu atia okora maithikiri ni ndeka mathabu mayo ni thukuma gukira nduthi no kuringana na atwarithia a nduthi thoko yo kui Thika ni nene makiuga atwarithia a maithikiri nduthi na tuktuk gutire matari na thi yao ora maundu ma wega uria kwagirire no kugie haro thini wa tukutuku baiki na nduthi ni tondu uria wi hari agathirwo ri nona ni gucina irima riake ambie guthi kwiyethera oguo ona muthi athiete he baiki oguo ri akamuhereria we uka ukora nginya mundu ringi no ukora nginya mundu muthikire kwaniria andu eri atonde na insurance irarihwo ri ndi na kirarihirwo na ndire magutira huthira ni energy ya mundu ucio ri ungimugiria na kenene hinya wake arahuthira kuona maithikiri irabatara hinya wa mwiri maugite ona maga kuhutio ni kwambatira kwa thogora wa maguta mao ni nda amu no kinya mundu akorwo arite akoma pa no naguo mutu ni wambatirite thogora nduthi koragia 50 na ni ndegia 30 ati niki nduthi na maguta na ni ndirahuthira hinya ni oya tukauga akora kathubu gakihurwo ngiga gikombe no marune magea o maugite ona kwagia njitukano iria ikoragwo ikiyumiria guku gatagati ka aria me ruhonge-ini rwa kui gutire utonaga king'otore gia kunungia gitunguru gwake ona andu othe ona na nduthia atie mundu urite nduthia tumite baiki-ini mone maeni mundu ego atindaguri oguo ni andu anini muno ndakaingi ni nyima guku thaa mugwanje cio tuko kana thaa 8 getha ri ni kaingi nyenda target ni nyendete target ya kwambia 700 kuri othoria maithikiri cikoretwo no teithio munene ihinda-ini riri thogora wa muturire wambatirite na aria twaraniirie nao marauga riria makuithia mirigo nacio ni makoretwo makihota gwitigiria ing'otore ndwanduthia ke haria ngijitia 50 wa baithikiri njetagia ciringi 30 wa nduthi haria ngijitia 100 wa baithikiri njetagia 50 kana 60 korwo gutina meithikiri no tungithumbuka tondu tari wi no akigwa tari nginya munguri haio 200 ni nduthi na mundu ni andihia ciringi 30 koguo ne kindu kia 200 ni nguhonokia ciringi 180 riria ritwa Thika rikugwetwo kaingi kugwetanagio na mananathi maria mahandagwo na makendio guku no riu ngumo eno irathie kioyagirirwo ni meithikiri iria riungaga matura matiganite guku aikari makiuga ni undu mateithiriirie makiria riri thogora wa muturire wambatirite ngiribotera Inooro TV kuma Thika County ya Kiambu Sagwo Chenga Waboi.